Ona thutha wa arĩmi a waru kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao kwa mĩaka mĩingĩ, gũtirĩ kĩndũ mangĩtĩra kumana na ũrĩmi wao. Kũroka kwa mĩgũnda-inĩ nĩ gwa kwĩhinyĩrĩria na marahanda waru na kwĩringĩrĩria. Tũgũragĩrwo between 1,000 2,000 hau ũguo, na thogora ũcio nda compare na mawĩra marĩa ndutĩte, nĩ ngoragwo hũthĩrĩte fertilizer, nĩ ngoragwo ndutithĩtie wĩra mbere. Rĩu wacoka weka warora mahũthĩro na kĩrĩa wona ũkonaga nĩ hathara ũrona. Kiugo broker nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa thĩna wao. Nĩ ta rĩu ũguo nĩ twarĩkia kũrĩma, ona ũgakĩhinyanĩria mũno, ũgagetha fertilizer, ũgagetha mbegũ, ũgagetha andũ a wĩra, no marigĩrĩrio wa wĩra ũcio wothe rĩ, mũndũ ũrĩa wĩgunaga no broker. Igongona rĩrĩ arĩ kamwena-inĩ ka mwĩhoko thutha wa kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka waru kũrugũrio mwena wa injinia. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩthondekaga waru ta chips, na arĩmi nĩ marĩonaga gwa gũtwara waru ciao na rĩrĩa cirĩ nyingĩ, kuona kĩrĩ na ũhoti wa kũhehia waru. Tweciria tũngĩthondeka waru ikauma gũkũ Nyandarua ciongereirwo vario igĩkinyĩra arĩa mathiaga gũcirĩa, hihi no twĩteithie ithuĩ ta arĩmi a Nyandarua, na nĩgetha maisha maitũ macenjie. Kĩranĩro gĩa kũgũrĩra arĩmi waru ciao na kiro kĩamũkĩrĩtio na moko merĩ. Aikari nĩ morĩtie thirikari ya kauntĩ ĩhũre njeki tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irambĩrĩrio nĩ onjoria kuma icigo itiganĩte. Nĩ tũrakena mũno rĩu tũngĩkorwo no tũreherwo kĩganda kĩu, tondũ kĩganda kĩu nĩ kĩrĩ tũigagĩra waru ũcio, ona warĩ mokaga kũwendia hathara, tondũ nayo broker ndĩkũrĩragĩra, ũkawĩiga nĩgetha ũgacoka ũgakĩwendia rĩrĩa wagĩa na biacara. O kĩmera arĩmi a waru makoragwo makĩhoka atĩ ũrĩmi wao nĩ ũkũgĩa na umithio, no kaingĩ nĩ rĩrĩa mainũkaga moko matheri, na rĩu marehoka kũgerera waki wa iganda cia kwagĩrithia waru na njĩra itiganĩte, ũrĩmi wao nĩ ũkũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũtarakwa Kĩnangobu kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.